wa gatatu tariki 1 mweri wa mugwanja mwaka uyu niguo ruhonge rwa NTSA rurabangite kwambiriria kurutithia wira watho mweru wa uthurimi wa ngari kuria rungu rwa watho uyu ngari cia andu kiumbe na nduthi ciagirire kwambiriria guthurimwo o mwaka hatari gutira kuria mihang'o ino iririhagwo ciringi 2,000 hari o ngari. Ni watho utanyitwo kuhutia nduthi na ngari ciothe cia andu kiumbe iria iri na miaka 4 kuma riria ciathondekirwo na kuona ngari ici nicio nyingi guku bururi-ini. Uhoro uyu ni ukoretwo ugicungiriria mawoni ngurani na makiria gatagati ka ene ngari kuria riu ona macira ngurani mahanditwo magitetia watho uyu. Ica-inĩ ikuhĩ kambuni ya Mugane Law LLP nĩyo ĩhandĩte cira igoti-inĩ inene rĩa Nairobi ĩkĩandĩkithia mawatho maya merũ ma NTSA mambe marũgamio nginyagia rĩrĩa cira ũyũ ũgathikĩrĩrio na gũtuithanio. Kũringana na mwena wa thitango, mũtaratara wa gũkinyanĩria mawatho maya ndũnarũmĩrĩra gatiba na makĩria hoka nĩ ũngania wa mawoni ma mũingĩ ta ũrĩa gũkorwo kũgathĩkĩtwo gatiba-inĩ. Kumana na uhoro uyu, ruhonge rwa NTSA ni rurugamitie mihang'o ino ya uthurimi nginyagia riria cira ucio ugathikĩrĩrio na gũtuithanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.